Nwega muno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga nĩ ahoete ũrekeri kuma kũrĩ famĩlĩ ya Raila Odinga, kanjũ ya magavana, kĩama kĩa ODM hamwe na aikari a gĩcigo kĩa Nyanza kũnũya mĩario yake ĩrĩa ĩiguĩkĩte tarĩ ya gũkenerera gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Idina rĩu Kahiga nĩ eheretie gĩturwa-inĩ kĩa mũnini kana gĩturwa-inĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ wa kanjũ ya magavana. Yoyo handũ-inĩ hakwa ndute thĩnjo kũrĩ family ya Right Honorable Prime Minister Raila Amolo Odinga, itongoretio nĩ Mama Aida Odinga, Erena Ruth, Erena Junior na Winnie, Senator Oburu na family yothe ya Raila Amolo Odinga includes ona Ruth Odinga. Ingĩenda kũgweta na kũrĩ family yothe ya ODM arĩa makoragwo marĩ arũmĩrĩri a Raila Amolo Odinga, ndĩmere nĩ kũrĩ ndeto irathiũrũrũkio social media kuma ira, ndeto ndĩraririe kana ciugo ndĩraririe kũrĩa mathiko-inĩ kũndũ ndĩrarĩ na iragarũrwo ũrĩa ndĩraugĩte atĩ kwa kahinda nĩ tuonete atĩ nĩ kũrarĩ na njĩra ya nĩ kũrarĩ na ũgarũrũku wa ũteti wĩgĩmaine na ũhoro wa ũkũria kũrĩa ũraroragio, na rĩu tondũ Prime Minister witũ nĩ aratũtigire, ũrĩa ndĩroigire nĩ atĩ no nginya gũcokwo gĩtama kĩarĩrwo rĩngĩ nĩgetha gũkĩrorwo ũrĩa gũgũgĩthiĩ. Ndeto icio nĩ iragarũrirwo nĩ arĩa mangĩenda gũcigarũra, na koguo nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũrĩ bũrũri mũgima na kũrĩ andũ othe arĩa Raila Amolo Odinga akoretwo arĩ mũndũ tũhete gĩtĩo, ũtũrũĩrĩire akarũĩra katiba gaka, na nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ njĩre mũndũ wothe ũngĩkorwo ahĩtĩirio nĩ ciugo icio noguo irathiũrũrũkio njuge pole. Na nĩ ũndũ wa ũguo, na nĩ ũndũ wa gũtuĩka atĩ ciugo icio nĩ ndĩraririe, ndingĩenda kũgweta atĩ ndinaria igũrũ rĩa mũndũ kana handũ-inĩ ha mũndũ, ndinaria ũhoro wa COG, ndĩraririe ta Mutahi wa Kahiga, ti maũndũ mau mangĩ. Na koguo nĩgetha njoe kĩndũ gĩtagwo responsibility kana njoe mũrigo ũcio ũrĩ wakwa kwambĩrĩria rĩu, nĩ nderutĩra gũtiga wĩra wa gũtuĩka vice chair wa council ya magavana nĩgetha ũhoro ũcio ũgĩthiĩ na mbere. Koguo nĩ ngwenda gũcokia ngatho kũrĩ bũrũri. Thengio mũno. Na mĩario ya Gavana wa Nyeri Mutahi wa Kahiga nĩ yatiriha mohoro maitũ akĩhoya ũrekeri, nĩyo yatiriha mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma Inoro rũcinĩ mũthenya wa ũmũthĩ tarĩki 23 mweri wa 10 mwaka wa 2025. Inoro rĩrĩa nĩ tabarĩra ya Inoro rũcinĩ. Mohoro mangĩ kumamũkĩra wana cihanda thaa 5 na njĩra ĩyo nguhĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya uge waku. Reke thome ndũmĩrĩri ciaku cigana ũna wakamũira tũgĩthiĩte magathĩti-inĩ. Na nĩ ngwambĩrĩria na mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu ekũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika, aranjĩra atĩrĩrĩ, no ende kuona magavana ta Gavana Kahiga, gavana wa kũndũ gwĩtwo Homa Bay makĩrora mĩario ĩrĩa mararia. Ĩyo nĩ mĩario ya mũndũ gwĩtwo Charles Wang'ondu arĩ kũrĩa Atlanta, Georgia, Amerika. Mũndũ Reverend Njoroge wa kũrĩa Gwendaru People's Church kũrĩa Kagio geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Wanyeki wa Ratiri geithĩka mũno, mũrĩmi kinyozi wa Chelsea geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Teacher Jim Gatimu nao nĩ wa Nat kũrĩa mwena wa Mwea geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Karuri wa Faragwe geithĩka mũno, mũndũ gwĩtwo Mrs Maringa geithĩka mũno kũrĩa gwĩtwo Kitale ũrĩa geithĩrio Mr and Mrs Dura na Mary mũruti wake wa wĩra, Mwangi wa Mwai marĩ kũrĩa gwĩtwo Kiungani, kanua kega gakĩrĩte kũhe. Rekethi harĩa YouTube channel itũ ya Inoro TV nigetha ndore kana hau hena andũ makĩandĩkĩte ndũmĩrĩri cia kwarahũrana nigetha ona makĩigue matambũrĩtwo, tondũ nĩ macambĩki meroragĩra Inoro rũcinĩ every day in the morning mokagĩra tene. Koguo nĩ inyuĩ kahinda kanyu ngwambĩrĩria na gĩthenya wa Kamune Monica Kadwengi South Francis Koigi Njũgũna wa Mũthiru Kahuha wa Njoki, mũndũ gwĩtwo Nixon Mbũrũ wa Ndugĩre, mũndũ gwĩtwo Peter Kaihoto, mũndũ gwĩtwo Ann Georges, Esther Casto geithĩka mũno mũno nũngethĩrie andũ anyu mekũrĩa na ũngethĩrie andũ your in-laws ta Kĩambuthĩ ithe wa Shiko, na mũndũ gwĩtwo na aciangĩ wa mamenya acio ndakũgwetera nĩ ũkũmamenya, mũndũ gwĩtwo Ndirango wa Farm geithĩka mũno, na mũndũ gwĩtwo Francis Godi wa Kabuĩ, David Thairo, mũndũ gwĩtwo Simon Njoroge, Paulo Deri, na ya mwisho nĩ ya mũndũ ũgwĩtwo Kikiwapu ũrĩa rĩgageithĩrio Esther Wambui kana mamake Kĩnũthia kũrĩa mwena wa Saudi Arabia. Inyuothe harĩa hothe mũrĩ igwai mũgeithĩtio Kamau na we hutia andũ maigana ona. Thengio Njoroge. Yes. Nĩ wega. Iyo nĩ community itu ya YouTube. Nĩ njega nĩ andũ itu acio. Yes. Mũthuri gwĩtwo Gabriel Ithũmbĩrĩ ndakĩrĩ harĩa mairo 4
haria Jubilee Inn ni aratugeithia rucini na muthenya mwe ni ngucera kuma Iroinya bwana thumbi unyonagie matura Mairoinya no hamenya muno giti utana kinyanya hururu umite na nyahururu ningio gicoka tora coka na Ndaragwa Mairoinya riu hauti haraihu na kwa Lydia Wanyina Joithi ukera tiho karago-ini kwa our colleague gwitosho wa Munyeki kaingi ngithie Mairoinya ngoragwo nyumite na Nyeri ngoragwo nyumite na Shaka you are right thie ngothiete riri kuona mugunda wakwa wi hau Gikuyu ugire atiriri Mugikuyu na tukiria Gikuyu Mugikuyu ne ugire kanua ne kaunagirwo ithigi kanua ne kaunagirwo ithigi ndikane muyugo ne kuga atia kunira kanua ithigi hende toi itaragio oguo niguo no karora ukiaria ri ni ame hakuhi ni Nixon Mboro Wandugire watutumira thimu yo ya Gikuyu kanua ne kaunagirwo ithigi niguo CEO Mr. Anthony Kamuiro wa mukawa wa Paleo Nairobi Tomboya Street opposite KTDA building arajirire Kamau na Njoroge muhitukire hau tondu ona mwathi hau ri ni mugukora pork fish na kahotero ka mburi na ng'ombe mwe karibu sana uyu ni Adimiro King'ori wa Magumu watuma message iyo kanua ni kaunagirwo ithigi Joshua Mwangi wa Githinji no amuona ni ndamuona arauga atiriri akiongerera uhoro uyu wa Gikuyu o Gikuyu no we wogire atiriri nima kanua kendagia ngingo no na kanua no kendia ngingo kanua ni kemaira maingi ni karagia gakaria na gakanyua reke kanua karuta wira uria wi wako kanua ri no gakwendia no gakuneane he mundu witagwo muhindo wa Exhaust ojiraga atiriri thamakire enyitagwo ni nduano ndo wa gwathamia kanua itangiathamia kanua ri ndengenyitwo ni nduano message ya muico nigetha tuthie magatheti-ini ni mundu ugwitwo Mwangi wa Hira ri arauga gutire wadana wa mugongo ona wangari ahoe muhera kuri Mugikuyu tondu nake no atuhukite Governor Gladys Wanga onawe ucunge muhera kuri Agikuyu amuonawe no utuhukite nawe roguo ni njamba itakuringa itheru igwitwo Mwangi wa Hira ri na muthenya wa Jumamothi ena igongona inene muno ria ukungwira graduation ya mwari ugwitwo Wangui na ni ngathie kuria Kayore igongona riu cio ni andu akwa muno Mwangi wa Hira ri cio ni andu akwa muno wa Forward Sacco yes ndakinya hau Njoroge tiete ni guthira cia thira ni nyinge muno no mathaa nimo mararega ona Kinyambi gaitheka muno Mr. Jago ni gaitheka na ndagitari Kibicho arauga atiriri ati ni twageire na cira twacirie tumuikie nja ni aranegena nderega guku mwiri akuherere photographic evidence ya mucamanio ucio yes kindu gitagwo photographic evidence ati ni gwacamanirio na gugicirwo na tuhe minutes yes nigetha tuone ati agenda imwe yari kuga de yes ati agenda yari kuga ati Kibicho ndugoka inoro yele kama professor the don ya muico ri njetekeria ri twire Inspector General wa Borithi Douglas Kanja pole sana umuthi niguo marahurukia baba wao Weston Kirosho umuthi kuria Matanya village na Nyukie pole sana murata witu IG Kanja ukihurukia baba wanyu pole ni sana mukorwo na mahinda mega kei baba ahuruke thayo ahuruke ohoro kuria Matanya village na Nyukie ndomererio yaikio ni Boniface Gekadi kuma kwa gatheti ya The Standard he mundu aturia kiuria atiriri na ni thithoma message ciothe riu na mutahi wa Kahiga ni araigire pole ri mugwitindo hau ndari go ngimucokeria ati uri ni gatheti turathoma ni re maundu mari ithie turathoma uria kuri yes na gatheti niyo yeta mutahi wa Kahiga loose canon ya rucio andiko ndungi no gwe tugathoma ti kwenda turenda gutenderia na gutindira ndeto-ini cio no ni cio ciekuo na twaragia iria ciekuo cio maingi rucio ni cio tugeka atia ithie twi mwaria jarie na mwaria jarie ndamenagwo atumuraga ngeri maehio igwara juria Njoroge mundu ekuga sorry ri kamurake ndagike ati ungi riu ri ni gatheti cio mothe cia rucio cia ndiko ndungi ri yes no kai cio ni cia tenderio cio ri ni cia tende no igwa kuhagirwo thagiri mutwe mundu ahiwagirwo nginya matu ndariwe na murora akiaria irai ndero ya eka video kau akiaria akihoya muherai
ni kuigua nginya matume mahiu afure kikiria andu kuririkana riu mangi ndio nole twacokio ndio ni hothina andu kuririkana matene baile media ni njuru mwiroreri media ndugathake nayo ni njoro ndiraugire to ni ndirona andu mathigo makaruta tu video twa tene ni ngukondekia muno ngiari ona riu no menya ndungimenya ni kariko kahuthirwo kana ni warikire goka afure kana andu makona tu library kwa mucii kaniki ona gasomoragwo gafailo ta mundu no agutumeka video ka mbere tukenji Noro TV ndikura andu makoma matuigite Heru turari na gathoni ri mwashimi wa gathoni o ndaika imwe tu ri gathoni githe ndararirie uhoro wa WhatsApp group ya thondekirwo ati ya andu makaiya kwa mama ngena kurarutirwo ka video ka icongwa akiari uhoro wa anyita ni ona ndirarikana kundu icongwa ritie maundu ma shamba haria bypass karacomorwo na kara correspond na miario yo iratwarana no ndakwira internet never forget ukeka kaundu ukiandika kaundu Facebook kana ukiandika kaundu TikTok kana wikiraga video ndumenyaga ona watharia ndumenyaga mundu ucio ngikania ka record ya gikaiga kumutoko tikia muno uria turoiga na aria turacera nao tondu woyo bica na video ciekirwo ni ugwati Bishop Mwai ni ajiraga atiriri njoroge menyerera kanua Bishop Mwai hara kanua kiendagia menyerera kanua ukiaria tambe wihugure Bishop Kibarabara ni ajiraga ukarora nia me hakuhi ukiaria no ni ciugo irio kocio uraria to nginya uge baire ni maundu maingi muno tuwi tugakira tondu muria mekuoywo ri ti uria kugaga no korwo kigondu no kugaga ringi ukeni andu kana kugaga wina undu muna no umenya communication ni kira kia receive avu ni giondo nge thimu ici nacio thimu ici nacio mundu arakurekondi mana nduramenya ni arakure watho ucio mweru ni uragiria watho ucio mweru ukawa I'm sure dawe ni ararekondo ai hukeria muingi-ini we governor ri itikira ati hindi uraria muingi-ini no urekondwo kindu kiria ingitikira kiuru ni nguhurire thimu record iyo no ngutware thiini tondu iyo ni kurekondi no ngiaria muingi-ini wa record itagiketa ku control no ni ndiroraga ngiaria ri ndona mundu nayo ni kamera acha ona wiraga andu aku Niki kumwana neti ya komenaga ndigaga ati andu aku ni maharasa gani njiraga andu akwa ene mirare katsokeri na gatheti ya Daily Nation ireta governor wa Nyeri lose canon Watu wa Meru na Tharaka Nithi mko tayari? Jipange na Viusasa Roadshow iko ndani ya mtaa wako. Msafara wa Muga FM na Viusasa utaanzia Jumatano tarehe 22 hadi Jumamosi tarehe 25 mwezi huu wa 10. Jumatano tarehe 22 tutaanzia pale Mwichione, tuelekee Kionyo, Kadhera, Kithirone, Idhongo, Kadheri, kisha tumalizie Gitimbine. Alhamisi tarehe 23 tuanzie Kamachege, tuelekee Chogoria, Chuka, Kadhwana, Marimanti, Gatonga, kisha tumalizie Mokodhima. Ijumaa tarehe 24 tuanzie Gakoromone, tuelekee Muriri, Kangeta, Lare, Mutwati, Maua, kisha tumalizie Mekindori. Nayo Jumamosi tarehe 25 tunafunga pazia kwa kishindo pale Mitungu, tuelekee Nkobo, Kenjae, Roire, Isiolo, kisha tumalizie Timao. Watangazaji wa Muga FM kama vile Jamlek Mwanonte, Mwenda Gichuru, Mutumanto Nairobi, Mugongo na Munene wa Kanunkuno watawakilisha kwenye road show hii ya kukata na shoka. Pia tutakuwa na Mokaya Junior kutoka Viusasa. Burudani litapeperusha na wasanii bomba kama vile Safu Msanii, Kairo wa Nyenyenye, Kakland Murangiri na Florence Karani. Kwenye mix ni DJ Mr. Team. Jipange na Viusasa Road Show. Kuja ujipange, ucheze, ujishindie zawadi kibao. Kansa ya nyondo niguo murimu uria utongoretie guku bururi-ini. Makiria ma andu 7,200 ni manyitagwo ni kansa ya nyondo na andu 4,000 magakua o mwaka. Ungiigua kaundu gatari ga kawaida nyondo-ini yaku, cera thibitari o wothe uthurimwo. Ndumiriri ino wareherwo ni kambuni ya Royal Media Services. Nitugwiciragia.
Abuhi, ithe ndoe nĩ ngwendete. Nĩ njũĩ. Ithe ndoe nĩ makagira rũcio rwitũ. Na ngamenya hena ũndũ ũrenda. Ndĩrenda ũngũrĩre mũgũnda. Ũrendio nĩ Zuri Land Investment Limited. Mwena wa Matu. Zuri Gardens Matu Phase 3. Ndagĩka 10 tu kuma Matu town. 2 kilometers off Kivandini Masinga bypass. Ciĩ hakuhĩ na macukuru. Maĩ nĩ maingĩ biũ na thitima ciĩkuo na beacons na barabara nĩ thondeke wega. Ngirigana rĩa 95 wagũra cash. Na warĩha na installment nĩ 200 ma thate. Ũkaigĩrĩra deposit ya 50. Nayo balance rĩ ũkarĩha na mĩeri 6 tu. Namba nĩ 0768999333. Nani nĩ ngũkũgũrĩra. Kana tũmacerere wabici-inĩ ciao Greensport Towers harĩa bypass ya Kamakis 6th floor. Zuri Land Limited, Empowering Kenyans. No queues, no heavy bags, no stress. Just shop on citizenduka.com and get everything delivered at your door. We deliver across Nairobi, Kiambu, Thika Road and beyond. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discount. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Build for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Nĩ wega Ngai nĩ kũrĩa wanatũruta ona ningĩ nĩ wega nĩ kĩro iria wanatũkĩria. He hĩndĩ tũtamenyaga atĩ no tũkinye harĩa tũkinyĩte, nĩ tuonaga tarĩ iroto twarĩ nacio, no we ndũhana mũndũ. Tũteithie gũkwĩhokaga, tuohagĩre Ngai nĩ gũgũtetagia hĩndĩ ĩrĩa mathĩna matũhatĩka, tũririkanagie ona mathĩna-inĩ macio ũkoragwo hamwe na ithuĩ. Kwegera nĩ wega Ngai ta rũgambi rwa thimũ yaku, hihinya *860 *287#. Wakundu gwitagwo Archdiocese ya Thika, ACK Thika Diocese. Etagwo Bishop Wanyoike, kanitha wa ACK. Anjira atiriri, Njoroge muriega. Turiega rucini. Iraka mautu turagio ni gwacohia ciugo. Niguo gwacohia ciugo, ndiriguite kiugo gwacohia ciugo o haria mundu ari. One. Gwacohia ciugo o haria mundu ari. Ukarwa muno ni kiuroiga na ni urera. Niguo. Gatheti ya mukoro mwe very careful mukiaria. Gatheti ya Daily Nation yatuhera mbica ya governor wa Nyeri. Na nika titene twirite gukora governor agikitwo Ethiotaine kana ikitwo full page. Na arehetwo hindi arĩtie ũhoro wa ũkabi. Na ngimurehe haha. Na gicira na agĩthiĩ nginya kũrĩa guo kabi na makĩrĩa nyama, makĩrĩanĩra na ũhoro ũcio ũgĩkatia ũgĩthira. Riu irarĩ iyo mathiko kũrĩa Kieni-rĩ, governor Mutahi wa Kahiga-rĩ araria ciugo ironekanire tarĩ gũkenerera, arakenerera gĩkuo kĩa Raila Odinga. Riu andũ mamukorete na thimbo ya ciugo na ifoi na thimbo Kahiga hũrirwo nginya mũico arauga nĩeherera gĩtĩ kĩa vice chair wa kanjũ ya magavana. No ndĩrona andũ matirenda kũmũtigithĩria ta marenda kũmwĩra mũthuri inuka. Ona kũratuĩka atĩ impeachwo atĩ ahagũrwo mahana ta mekũmwĩra mũthuri ndoinuka. Tũthiĩ page 4 tondũ page 4 niho ũgũkora Governor Kahiga akĩingĩrĩrwo mũno tondu ati augire ati President William Ruto kuma manyitana na Raila Odinga akoretwo agitwara indo na gũkũ Western na Nyanza. Ati riu Ngai nĩaiguĩte kĩrĩro kĩa andũ a Mount Kenya na Ngai aragĩkorĩa arekire. No anyita ati riu hihi indo cia gwĩka atĩa. Nĩ ndĩraigua ndirenda kũingĩrĩra Kahiga niĩ. Haya tathikĩrĩria no thiĩ tũgũkĩandĩka ũrĩa tũgũkĩora kũrĩtwo no tũtigũtenderire tũci Njoroge. Aca reke tũthome nĩ ũndũ kwa faida ya mwananchi. Ko nĩ ithuĩ tũrathoma handũ hainĩ hitũ rĩ no tũtigane nayo. Governor wa kũndũ gĩtagwo Homa Bay
ne chairman wa toiga chairman to nginya korati ni mundu mekana mutumia yi chairman ni gender sensitive haya chairman wake makaudia metagwo Gladys Wanga araigiri atiriri ati nio higa wa kahiga uria uteithitio ni devolution kunyararithia na kwagira kiene Raila Odinga uria watura muturire wake wa thutha-ini wothe aruagirira kugena devolution naka igatire riu harite ino ngoda mwirori athikiririe atwitua riake tondu tikumwira kani wega kani gukatiweri araigatiriri she asserted that she's Gachagua nani is speaking the language of Gachagua arehe Gachagua tarariho Gachagua no garari haha Gachagua darari haha toigire mundu akuithio murigo wake ki haya wake we mwenyewe no ru haha ri mundu gwitwo Wanga ni arehe ritwa ria Gachagua aiga ati miario no Kahiga araragia ri ati ni miario yao ya rigathi wa Gachagua na ati ni miario yumanite na unduire wa rumena na wagi wa itio kuri Raila Odinga emuoyo na emukuo na maracoka maraiga atiriri anyone aligned with Gachagua and his ilk mundu wothe uhutanitie na rigathi wa Gachagua na wathirito ya Gachagua ti murata wa ODM atiru mukururo ni mucore tocora karaini wone kana wa Gachagua ithu twita mwena uyu tuli mwena witho yao witho itu miario ino di abedi na bere miario yo no irakindirwo ni governor wa Githi wetagwo Simba Arati uraraugire ati muthuri ugwitwo Kahiga governor wa Nyeri anyitwo nundu wa kwaria miario ingegayukania bururi uyu ati ugithoma watho gicunje kia 62 gicunje kia mbere wa NCIC muthuri ugwitwo governor Kahiga agirwo kurara thiini. Now I have a question. Oria kiuria na ndigocokeria na ndugacokia ni mwirori ndiroria na giki ndiroria na kuga line is drawn ri no ikoro tari gucogera tigukira andu wao urio kuonekana na Gachagua ndegukirwo makinya maria magireire ni tondu riri aikoro uyo igo ni arerwo ni ahitia ri by the kama uri mo ni tukoragwo ni rwana mundu emurwaru guthondeka gugathukia makiria tondu ni tuge Kahiga nera hititie no response na reaction ya governor na makiria wa Homa Bay araigire ati hau araigire ati karaini nginya ni gacoreri riu njorogere mungethaniro naguo ni raumirire marauga ona Kahiga ti wao opposition ni raumirire kama no gwetwaragia naye muthenya uria kahitia ri niguo kamenya nginya andu acio wiraga ni amwe na wakutia kwe no na riu ni aje gukanu maraugire ti wito in fact governor ni wa UDA haya koguo ndora magiro kumwira hatua ni andu a UDA Kahiga ni wa UDA ti wa opposition na miario njoroge tondu ti yakwa ri iraririo ni Dr. Mugisa Kitui na nera hurire muno miario yo ya governor Kahiga arauga ni miario ugwati munene muno gukenerera gikuo kia mundu na Kahiga ti wao ni wa UDA koguo agirirwo oerwo hatua ni atongoria wa UDA na ni President William Ruto UDA Chair Cecily Barwire na Secretary General wa UDA Hassan Omar ngwereka undu kamau miario no kana kindu iki kia mutahi wa Kahiga ri andu aingi kwime kota gukama na horo uyu kwandu meko uni thara wa gukama uni thara wa gukama tuthie page 3 ndeto cikungania cia athuri a ruriri rwa Gikuyu athuri a ruriri rwa Gikuyu wa Githinji matongoretio ni mubunge wa Ndia Mheshimiwa George Kariuki etagwo GK muthuri uraruta wira muno wa gutigira mabarabara maitu ni mathondekwo na guturehera maendeleo athuri acio ni maroyanire marathie nginya kuria Bondo gutwara macakaya mao gwe family ya Raila Amolo Odinga athuri a ruriri rwa Gikuyu thini wa bica ndirorire muthuri muratako gwitwo mutonyi wa Naruona Kimani wa Rorua wa Naruona ndiona muthamaki Dominic Ngera ndio ni andu danarehe guku TV ni muno thini wa icera riu uyu murona ageithitie mama Ida Odinga ri etagwo mureithi wa Kang'ara ni mureithi wa Kang'ara ni murata wakwa muno riu ndingimukana niwe uyu ni wakuma kuria Kirinyaga maroyanire mari athuri a ruriri rwa Gikuyu ni marekire wega bara horohio marathie nginya kuria Bondo gutwara macakaya ma nyumba itu mubunge wa Ndia George Kariuki ura niwe uratongoretia aheshimiwa aya aragwire atire na githungu utaurire maitu Raila Odinga was not only your leader he was also ours in Central Kenya atirere mundu gwitwo mama Aida muthuri gwitwo Raila Odinga ndari tu mutongoria o wanyu kwa Jaruo arari ki
He was also ours in Central Kenya. Ona ithuĩ ararĩ mũtongoria witũ kũrĩa mwena wa Kĩrĩma-inĩ. Let it be known that recent remarks by certain leaders tareke mũigue mĩario ĩmwe mũraigua atĩ kĩario ĩgiĩ nĩ atongoria amwe kũrĩa mwena wa do Kĩrĩma. not reflect the sentiments of Mount Kenya region. Ndĩngĩoya tarĩ o uge wa Kĩrĩma. We too mourn his passing deeply. Ithuĩ tũrĩ ta athuri a kĩama nĩtũracakaya gĩkuũ gĩa Raila Odinga. Meyo nĩ mĩario ya mheshimiwa George Kariuki GK mũmbunge wa Ndia. Ndenda tũnyitithanie ndeto ici na page 6. Ũtarĩ waima hau rĩ. Hĩndĩ ĩno mararĩ gũkũ rĩ. Yes. Nĩ marainĩirwo nĩ gĩkundi gĩtagwo rĩrĩ kũrĩa andũ a ũndũire wa Kĩnjaruo rĩ. He rwĩmbo manini rwĩtagwo atĩrĩrĩ Buola dance. Nona dance ya Buola ĩrĩa ĩkoragwo ĩigĩrirwo rĩrĩ reserved for individuals of ĩngĩ yao page 6 ya atongoria Gĩkũyũ mathiĩte kũrĩa Bondo matongoretio nĩ mũmbunge wa Ndia George Kariuki mũthuri ũraruta wĩra mũno ũhoro-inĩ wĩgiĩ mabarabara. Nona rĩ mũthuri wĩkĩrĩte nguo cia brown ũcio etagwo mũthamaki Dominic Ng'era. Ndamuona ucio we thutha wake ri etagwo Mutonyi Kimani wa Rorua wa kuma kuria Murenge Tharuni kuria Murenge kuria Rimuru. Ni ndirona Kigoci wa Waimeri hau ni ndirona mheshimiwa GK na ngona jamba itagwo Mathai uyu ni Mathai ni Mathai uria wari wa kwa Uhuru. Niwe ni uyu Mathai uyu watiane na Jubilee uyu Mathai ndikomumenyaga no ndirona riri gatagati ka hau henge gociri ucio mariganitio na hithite hanini muriithi ni patron wa mashabiki mothe ma Inoro muriithi wa Kang'ara. No wona ru mamukiro ni Raila Junior na Raila Junior ejetwo uria nyenjagwo mundu na ciria nenie haya ni amoya ni oya atongoria Gĩkũyũ amatware nyumba kwao matwarite macakaya iu ni undu mwega muno. Yes. Twitwarora uria kurakoretwo kwario ni atongoria angi ino ni bica thaka muno. Watuika atiriri Raila Odinga ni arekire atiriri ni aracakairwo na arakongorwo muturire wake ni andu aikiro itiganite atati makiheo kanya kanitha kiheo kanya unduire kumbe unduire naguo ni uheagwo kanya na kumucakaya koguo ndora maruga mairo horo wa unduire yo na marari na kanya ya gutora ndumiriri yao ya macakaya because through music and art and cultural performances and reflection we remember a man who gave his life to the service of his people and the progress of our nation. Kabisa. Yes. Nikio rona atongoria itu athuri a ruriri mathiete gutwara macakaya mao. Riu hena ndeto ingi cio. Ndakauga nikega we. Muno ino ni thengio muno mheshimiwa GK kuma Ndia ni ureka wega kwi nyumba itu ni ureatongoria ruriri wega. Riu he ndeto iraumirire atiriri ni hegwethwo kindu kimwe gigwitwo Raila nyumba imwe guku Nairobi kana barabara kana kiwanja giki kirako gia Talanta kana university ya Technical University of Kenya ni no icenjitwo Raila Odinga University. He kindu kimwe guku Nairobi gigwitanio na Raila Odinga ni iri njira ya kumutia na kumuririkana. Yes, Joroge. Nona Moses Kuria aroiga Technical University of Kenya etwo Raila Odinga Technical University. Technical turania na hiyo tena etagwo Kenya Poly. Niyo yo. Niyo etagwo Kenya Poly. Na kiwanja giki turaka gia Talanta ri ona kio ni gitwo Raila Odinga Talanta Stadium. Kana nyumba ingi mwe ya thirikari kana barabara imwe nene etwo Raila Amolo Odinga. Nitothie page 7. Athuri acio twaiguithania ni maruta ira mwega. Ni kindu kiega ni kirone kiega. Matongoretio ni mheshimiwa GK wa kuria Ndia. Ni meka wega guthie gutwara macakaya ma nyumba itu. Ndagwa mahuthira riri maiga atiriri ndagwa maiga atiriri. Andu aria makoragwo mari o andu ni mari ruhonge rwa marugamagirira. Andu a uteti ni mathire hindi ya mathiko na makiheana ndumiriri ciao. Kanitha ni yathire. Family ya iria cio ineta ya Kenyatta ni irathire na heana ndumiriri yao. Riu nao maundu megi uhoro wa unduire tondu na Raila ni aronekaga ni akumitie unduire wao wa Kĩnjaruo wega muno. Ndarari mundu. Ogwo thengio kwi mheshimiwa GK wa kuria Ndia, thengio Daniel Kigoci wa Waimeri, thengio Muriithi wa Kang'ara, Muthamaki Dominic Ng'era, thengio mundu gwitwo Mutonyi Kimani wa Rorua. Asante sana Mathai ni guthie gutwara macakaya ma nyumba itu kuria Bondo. Haya page 7 ri Romena ruthirathire hena maundu matatu muno no tukurora meri. Wa mbere igoti ri nirambire kurugamia kurutithio wira kwa watho wiriga gwikirwo kirore ni president wa kira kiretwa uretwa atire na githungu Cyber Computer Misuse and Cybercrime Amendment Act of 2025. Uhuthiri moru wa mitambo ya computer na nenda cio kinyaniria. He muini wetagwo Ruben Kigame. Ni ndamuna ni arugamite giti gia president. Ruben Kigame ri. Ngwicia no thita igoti-ini.
akienda kuga atiriri thirikari irugamie kuhuthirwo kwa watho uyu ni tondu wa riri watho uyu kuratika atiriri ni ura criminalize kana ni uriga mundu ni ahititie angiheana uhoro wa maheni na wa kuhingisha andu na kiria na utari na njira taru no kama ungiuka uheana muhuhu utaruga githijia kite na ringi ni maheni ndeto yo yakota ko tramiga atiriri na githungu ni vague ndugata go specify atiriri Kamau kindu false niki kindu misleading niki na fictitious data ni kuga atia na ndikyo ndiracaria nigucaria makiri maiganona makiri maria njui megatu moke mambe mathathaure iciro tondu watho ti president urokire naguo watho wari ko 2018 kiro rekirwo ni gwikwo rekirwo kirito amendments na kama uri muhiria kwina hit na kwina urugari maundu maingi ni maragio megi uhoro wa watho kana megi uhoro wa mutaratara wa watho haya tathie hau opgio 871 atiriri abunge ni agayuka nume kundu wegie kiri watho uyu ri taru MPs are divided on the 8 bills that the president signed into law last week amwe ni gutetera na amwe ni kurega riu wenda kumenya mundu rarega tegwa MPs aligned with government ata Bernard Kituru Anade mundu gwitwo Makinyamita wa Uriri na mundu gwitwo Joseph Lemengit wa Emwegwen niko defend mara defend no anyita no amweri amwe ni kuregana mararegana na watho uyu kaginya senator wa kure Kiambu gwitwo Karungo Wathangwa gathiti gwithite na mbere na gutariria ati amwe ni mararegana na ki na watho ucio ruko gutu gwikara tukiroraga atiriri ndiroria atiriri Kenya ri kindu kiagiraga kuringana na nura support kana kindu kiagiraga ni gukorwo ni kiratu serve njoroge tuthi karatathi na bainyanya okay na bainyanya torero bicia itura ritagwo gatuikira ni kibira gatuikira ni kuikaine muno kundu kuo ngithie njoroge waigua tha tareke tuonio bicia no wega ni Jimmy gucia bicia wega ya mutumia ara kirania sewage dukanu raw sewage kuria itura ritagwo gatuikira village kibira ni guku Nairobi mweroreri mundu toi kibira uko kuhana u no kabuni ya mai ya guku Nairobi etagwo Nairobi City Water and Sewerage Company ni kwajia gwikira mitaro ya miega ya gukua giko kiu murona hau kia mai niguo thini wa matura maria metagwo slums ni mekuhuthira mbeca nyingi muno kugucia giko kuria Mathare kibira Kawangware na Korogocho kuria kuretwo some of the city's largest areas struggling with poor sanitation na maretekira ni gukoretwo na thina ona wa mai no Njoroge wa Githiji thina wa mai ugikaigwa Nairobi kuna thina wa mai ti kambuni ya mai tarahura mai ni cartels nigetha ciendia mai mathia makahinga mai ma Nairobi Water tajira atiriri mubango maraiga munene wa kunina thina wa sewage kuria ati ni mubango hana ati marenda gwika atia niguo gukoretwo ngitariria wega nigetha mundu anyite marenda kunyitithania micii ino ikorwo slums icagi cia Nairobi cingire thiini wa sewer system tondu gutikoragwo nigetha giko gikirona kiranyururuka gatwikira kibirari gikuo na mutaro otoria giko gikuagwo kuma estate cia Itonga gitwarwo Rwai rugo ko tari sewer line one sewer line yakwo tondu guku mundu athiagira bata munyore akaunyuguta kana ugataima kahwaini kehingaini gutikara goturo mwega ni andu me mathina tikwega riu Nairobi Water ni kuhuthira mbeca nyingi muno guthoma thondekera siwa uhoro ucio uraheanwo ni mundu uretwo Martin Nang'ole uria niwe acting managing director wa Nairobi Water meguthondeka taru cartels tiendaga kurehwo water dispenser cia thirikari no anyita nigetha mendie mai mao taru marendia mutungi ciringi 20 na no mutungi ni mbeca nyingi muno kibao ni mbeca nyingi ndreiga atiriri tatikireria ndaiga atiriri Kamau mai ni basic human right ni wagire gukorwo na mai matheru ma kunyua wewe mundu mahio maku na makuhuthira nikio togiaku thiini wa gatiba na mai ti kwendio mendagio acha urihagirwo tungata ucio wa kurehera mai na mai ti ma mundu ndoragia mundu andira mohigeire horo wa mai ngamuria atiriri mundu ataragirwo mai maigana atia per day ugika household kiria thirikari igibanga average ya mai ri o mundu agire kuthira lita 60 on average per day yo ni mitungi igana itatu koguo tajira mundu ikara kibira we itikire mai umugendio kibao ni goro ri ena ciana 4
o mwana ahuthira mai ma 60 icio ni magana mere ma 40 na kibaroni ciringi 500 ndangihota mundu ucio rangiona mai ma gwithamba o muthenya riu Nairobi otaikite uguo irahuthira aikari gwaka mitaro iyo makaheo kibarua na uguo kiri wega ni mathondekerwo kiria page 12 okay page 12 ni mathondekerwo riri iyo wagweta sewer line nigetha imateithirie tondu ni na no mararuta wira ucio ni thikitie ona kana wikaraga slum ri no wagikara na dignity gukoma handu hega handu hatheru ona kana kanyumba ni ka ndoro ri no ukome handu hatheru handu hena na oe mai mega ma kunyua no korwo na kindu gitagwo riri ni rathi kioro handu hena gitio tugana githungu dignity nikio kurakonya muciro igwe igitwa affordable housing nigetha tunine giconoko kiu gituraga slums ini andu cio maikare wega tari mena right ni a Kenya ni andu aitu maikare uturo mwega page 12 kwina bara Njoroge kuria gwa KTDA kwa rataku na ijue KTDA ya rataige ni mararua tondu riri PS wa Girigacio reto Paulo Rono ari kuingirira mundu retwo John Mithamo wa Susana John Mithamo wa Susana ni director wa KTDA mena Philip Lagat mare kuingirirwo ni PS wa Girigacio witagwo Paulo Rono niki morio mundu gwitwo wajira unau ndakura John Mithamo wa Susana Mithamo wa Susana na Philip Lagat ni directors za KTDA aria kuratuika ni meguthuthurio na no meherio to remove the current crop of KTDA directors should they fail to raise tea prices maremo ni kuongerera thogora wa macani nimekwirwo ikinya Mr. Gedejire Kethome na githungu taurira maitu ni ari maga macani nega hau Mr. Kamau Dr. Rono said some directors have hired their relatives and friends. Rono arauga atiriri ma director maingi ma KTDA mandikite andu ao aria matarainie nao mawira and friends na arata held endless meetings aimed at drawing allowances na maturaga micamani etathiraga no ti micamani makona bata nayo ni tondu wathi micamani yo ni kurikanya maheagu and failed to put in place measures to raise tea prices na matire ma thii kwadiriria maundu uria mangiota guthondeka uria macani mangiongererwo thogora. The PS told the directors to brace themselves for tough times as the government moves to restore order. Na arameria mwihariririe tondu na guku mbere ni kuritu tono nginya macani kana ruhonge kana sector ya macani thondekwo. Aramerire atiriri inyu directors za KTDA no nginya mutigirire muguri mundu wa macani aragurwo ciringi 30 gwa kilo ya macani. If you don't, we will ensure a new team is elected. Na mwarimo ni kwenderia musha kana kugura macani na ciringi 30 kuri murimi kana murimi arega gukinyura ciringi 30 pa kilo hari macani tukwandika andu angi wira. Igore araugire ena maruru maige muno. Some KTDA directors have 110 to 165 times a year gucemania ate ma director ma KTDA Njoroge macemanagia makiria maita 165 kwa mwaka kamara semani o muthenya hakuhi o muthenya rucine na hwaini drawing 50,000 shillings per sitting from their factories ya wako gai mutithura director kwa KTDA ma director ma KTDA mwiroreri maikarathi macemanagia makari ho ciringi 50,000 gikaro kimwe riu mageka uguo magathondeka micemanio engi mingi muno igakinya nginya kuigana rimwe oya gakiureta Njoroge oya gakiureta na ndiragukuma acha ndungumite oya gakiureta undarire macemanagia maita 165 kwa mwaka 165 times hora na 350 oicemania ni 350 dalira milioni 8 na 250 yayo wako milioni 8 na 250 yayo wako icio nicio maneagwo micemanio allowances ni joherera nona mbeca cia timo shara atiriri handu urahayo 350 mwacemania no utire ona tugoicemania mutigibanga micemanio muthenya no igwa mero atia micemanio ikorwo ndirabanga maundu ma guteithia murimi ri then ikire yake igwa ati arimi o yenyewe metagwo micemanio hindi akwina ithurano hindi ithurano cio kare niguo arimi metagwo no hindi no arimi matietagwo tabi utige kwehera Detori ha hau maajabu salala ugo niguo murimi akagwo wa macani imagine ma director macemanagia
Salala. Kenya ni nchi ya maajabu. Oyo bururi no wa maajabu Njoroge. Muno. Kae herire rugano ine. Ni thire do tutithie page ige. We page iriko? Ndenda rugame page riri. Ndandika ni page 31. Page 31 hauthi. Ndake makaka mau. Ni hongo thie. We nigua mundu to muchinku kana mushaina hauthi. Kurachika atiriri. China science yao ni thiete iguru muno. Ni marahotire guthondeka na kuhe mundu ahũthĩre ini rĩa ngũrwe. Ini rĩa ngũrwe arĩa ta ngũrwe tondũ mũndũ ũrĩa wekĩrĩtwo ũguo rĩa mbere rĩ aikarire asurvivire thikũ 171 na ini rĩa ngũrwe. Rĩu mũndũ no ũrware ini wĩkĩrwo rĩa ngũrwe nĩ gũthondekwo kũrathiĩ na mbere gũthondekwo ũhane o ngũrwe. Aca ndũkũhana ngũrwe nĩ ini tarĩu ini rĩaku rĩkorwo rĩ ithũku rĩ njĩkĩrwo rĩa ngũrwe wĩkĩrwo rĩa ngũrwe ndikũrĩa ta ngũrwe. Aca ndigwĩciria ndikuoya mĩtugo ya ngũrwe. Aca ndĩreciria atĩrĩrĩ nĩ ini weke. Nĩ ini. Atĩ mũndũ ũrĩa wekĩrĩtwo ini rĩa ngũrwe nĩ mũndũ arĩ na mĩaka 71 na aikarire thikũ 171 hakuhĩ mwaka nuthu. Rĩu rĩ kũratuĩka rĩu nĩ gũgĩkwo atĩrĩrĩ ũndũ nĩ ũgũcenjia mũno ũhoro wa andũ gũtiga kũhũthagĩra human organs. China koguo nĩ gũkinya handũ atĩ ũngĩthiĩ ta rũini rĩaku rĩthũke rĩ no rĩrutwo rĩa nyamũ na rĩrĩa nyamũ nĩ rĩega angĩkorwo nĩ rĩgũtwara na mwĩrĩ waku rĩkũgererwo maũndũ maingĩ mũno na rĩrorwo maũndũ maingĩ mũno na rĩthĩ rĩkĩdevelopagwo atĩ no wĩkĩrwo ini rĩa ngũrwe no survive no tũre mwaki. Njiguaga atĩrĩrĩ atĩ ona ritho mũndũ nĩekĩragwo rĩa mbũri. Ritho rĩa mbũri no rĩtikuona no hatige gũikara hatarĩ kĩndũ. Ritho rĩa mbũri tikaha nĩguo no ndanaigua ũndũ ta ũcio. Mabũrũri marĩa mangĩ rĩ no nyende gwĩkĩrwo watho atĩ mũndũ tarĩu agĩkua nĩ accident rĩ ciĩga ciake no cihũthĩke kwĩ mũndũ ũrĩa rĩngĩ angĩkua nĩ accident aheane consent. Nĩ kũrĩ maheanaga na nĩ kũrĩ maregaga kũreke mũndũ etuĩre ũrĩa kwenda na mwĩrĩ wake. Ũtingĩkĩrwo watho atĩ mũndũ akua atĩ ciĩga ciake cihũthĩke na ũngĩ. Rĩu naigua rĩu nĩ gũkũgĩa na rĩrĩ na ũhoro ũcio wa China nĩ maratwara tekinoronjĩ yao atĩ mũndũ no asurvive kana ini rĩake rĩkorwo rĩna thĩna rĩ no rĩtwo rĩa ngũrwe no survive narĩo no tũre rĩu nĩ gũthondekwo rĩa thondekwo ũrĩa wekĩrĩtwo rĩa mbere magĩka trials rĩ rĩathire aikarire asurvivire thikũ 171. Ona mara nĩ marĩrehe thĩna mũndũ ekĩrwo macio make hĩndĩ ndũngĩkĩrwo ma carnival no wĩkĩrwo ma kĩndũ nĩ njiguaga nda ya mũndũ na ya ngũrwe rĩ nĩ ũndũ ũmwe nĩ ihanaine. Nona haha ũguo gĩthũri-inĩ kĩngĩhingũrwo akĩta kĩa mbũri ona mũngĩthĩnja mbũri ũronaga mbũri ihana noguo mũndũ akoragwo no buru wa mbũri na ng'ombe nĩ icokagia ithagumia ndigi mamĩtaga gũcokia ikambĩ kwĩmega gũcokia ikambĩ koguo ĩnda nyingĩ na nĩkĩo wonaga ng'ombe nĩ hinya mũno kore ng'ombe ĩna thĩna tondũ ona ĩngĩgĩa gathĩna nĩ thecagwo hae kahuhũka. No nĩ mũndũ arĩ nyamũ nĩ kwaria aragia ithu na nyamũ akĩrĩ hakuhĩ kĩrĩa akĩrĩ kwaria twaragia rĩu nyamũ cio nĩ ciaragia nĩ nyamũ na nyamũ ikĩaragia ndũrĩ wathiĩ kiugo kĩa ng'ombe ũgakora cikuhanĩrĩirie igĩcuka mwene nĩona tarĩ kwaria ciragia kana tũgui twĩkĩrĩa kana rĩu ng'ombe ikĩrana atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtumia kuo tũtihũnaga no mũthenya kuo nĩ gũkorwo gwĩ kwega ona tũgui rĩrĩa ũrona tũgĩthaka rĩ nyona ta twaragia kama ndi ndeciria ũguo nyamũ na nyamũ nĩ yaragia ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa njogoo nĩ ũrona njogoo ĩngĩona kamũnyongoro ũrĩa ĩgambaga tũmĩera tũgoka nĩ gwĩta hiki githĩ ti kwaria ĩraria cigoka he ũndũ ĩgambaga ũkona tũmĩera tũkĩte hau tuothe arabu tuo kau kona nĩ ya kate njogoo ciĩ mĩtugo mĩũru. Katũrĩkĩria nĩ getha cokereria na rĩrĩ tũgũcokereria na ngathĩti ya The Standard. Good morning ndakena mũno ũyũ ũrathiĩ na mbere na gũtwandĩkĩra ndũmĩrĩri njĩra yothe ũratwamũkĩra nayo kana ũratwamũkĩra nayo rĩ mao nĩ marĩa marĩ ngathĩti-inĩ tũtigeta kũmuramura mothe tondũ tũngĩmuramura yothe no ĩrĩkire hĩndĩ ya matemu na tithio twandĩkaga ici ngathĩti nĩ gũtũmĩrwo tũtũmagĩrwo inyandĩke ta rĩu ya Nation yandĩkagĩrwo Kimathi Street ĩno ĩngĩ ya The Standard yandĩkagĩrwo Mombasa Road na haha thutha nĩ harĩ rĩrĩ ũrĩa ũngĩkinyĩra editor nĩguo tithio twandĩkaga ici ma tithio tugira loose cannon
ndari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene darega. Ile muzika gereria na ndauga kinyo hiki ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View sasa. Shinda 50,000 kila siku, $500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob tu na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Welcome to Immoral Lands, Peakview Gardens Fest 9 goko ni mushia wa Nyukie. Dakika 20 kuba na Nyukie Town, bodo yo hutetia farafaredo ere karorami ya Moviero Muruti, opposite Samuel Eto'o Football Academy, Edana Primary na Edana Secondary School. Wokwena mai na Dhitiba 50 by 100 tuwakwenda yena 275,000. Deposit gilibiro gwetano. Title deed never yetanated. Vibune 0717444333. Imara Land Investments Limited. Shamba kwa wote, title deed kwa wote. I prefer buying veggies from Food Fit Mama Mboga because once the place is clean. They have these, they're given something that they put before they put their veggies. And the way she talks to you, she's kind, she smiles. Now, you see, you will go there and go there again. So when I asked her what's going on, she told me, okay, I learned from Food Fit. Before I used to boil it. I boil grains. I overcook. But at least after talking to her, I do it for 5 minutes. Afya bora, huanza na chakula bora. Ruiru Mabati Factory. Kabuni guthi iria ihotanire hari uthondeki wa mabati guku bururi-ini. Riu ni mokite na wathi mweru mari na mabati ma kiriu mathondeketwo na ikiro cia iguru. Indi ni matigagirira mucii waku ni wagĩa na riri wa mwanya. Endia megatu a Ruiru Mabati ni makuheaga specialized service ugathondekerwo mabati kuringana na muigana, design kana rangi uria ugukenagia, ukagĩa na nyumba kirorerwa na thogora mubashirire. Waigĩra order yaku tukaukuira murigo nginyagia site yaku in 72 hours. Share wabici citu Ruiru Town, ningi no hure thimu 0111 050 700. Muriega mareto makwa njitagwo Mĩrĩ wa Njirũ wa Ndung'u na nyimĩte Kĩnangobu itũra rĩa Werũ na nĩtwatũire tuonaga Top Care TV-inĩ gwa kahinda karaya. Nĩtweriragĩria kũgũra ploti handũ barabara-inĩ twake, handũ tũngĩiga wĩra hakuhĩ na mũciĩ. Nĩtuoire ikinya tũrĩ na mũthuri wakwa tũgĩũka gũkũ kwa Top Care magĩtwerirĩria haha tũraikara na bamĩrĩ itũ. Ithuĩ no tũrute wĩira o nawe waigithia na Top Care ndũkerira. Twina mũgũnda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tukakwenderia 395,000. Tuhorere thimo 0708 000 Top Care ni muciĩ waku mwehokeku wa uigithia. Rĩu nĩngũtũma location na atĩongi na njoke thiĩ ndwarĩre Sonam thimũ yake. Tondu waki? Tondu nĩ ũraigwĩka ndũrenda kwaranĩria na niĩ. Koguo no wegwatĩra rwĩmbo rũrũ thĩinĩ wa thimũ yaku utasikiza tune. Hihinya *860 *280# no ririkana Inoro nĩguo mũciĩ wa ini yonthe.
hatiri ndo kama wala neti ajira tono gitinda na nyamu icio cia mahiũ ri ni ciaragia ati na ogenda kiria evidence yani ciaragia ri hayo kanya mungeni cia ba ginya kumithima kana ino oruru ndita kumirumia mone gwitetera ati ni cimenyaga ngeni ne yoka taigwe ati they even welcome newcomers na lazima ipimwe na nguvu by fighting taru no gitwara arafu ri nyamu ri cia dume sierete competition ona ta jogo nona jogo thio ikie jogo ige no irerwa niko kirogira muhiki ngwiciria ona ngwiciria ona thenge na thenge cigatanaga ona dume igire itigikaraga kigo kimwe nige koyo igire andu anya makema ni matugeithia muno matongoretio ni nyoka fiwa Easter salimia watu wa Nyamakema sana na ni marenda tule macerera Njoroge no problem kwa mthenyo maturithi kuona Nyamakema investors oh yes nituthi gatheti ni ya The Standard ile ratira atiriri wabere ni ambite gatuhe context no rikaniriga gutuhe context ya rugano ruru igitwira atiriri kwe arume eri tumete arume eri arume eri umwetagwo Nicholas Oyo no cigitagwo Bob Jage makioya na kuma guku Kenya arume eri ni aratutaga activists ni ateteri ihoto cia umundu na andu ni mamwe wana harakati betwa wana harakati na githweri haya magithie Uganda kuria Kampala na mathite gucemania na Bobi Wine ni ule marahuranira gituro kia president na president ule wiko kwa iderito Yoweri Kaguta Museveni uria mathi au chamani na Bobi Wine mamwekire campaign kana mathi au chamani na Ken tondu wake hihi no maundu ma wana harakati gwiciria kwari ri hindi iyo ni titenewe no mweri uyu mwaka uyu mweri wa 10 turi mathi ko ure gathiti gitwira atiri yo ino ya Standard ate makiaria gia handu maragia ngari ya githuka mari araji nigetha monane na Bobi Wine ri meuka magikorwo ni andu amwe mehubite na mehubite matonyo ma thirikari yaku kana honge cio gitiri ciaku na makinyitwo migwate kana makinyitwo ru thirikari yao kugerera ruhonge rwa military ri kana rwa biraru ri marayugire atiriri ira nitwikite uthuthuria uria wothe wagirire gwikwo taigwa tareke thomena githungu taure we have carried out investigations and searched all relevant detention facilities nitwikite uthuthuria wothe uria ufatie tugacoka tukathie thiini wa kuria guothe andu mangikoma mahingiritwo including custody records tukarora ginya maandiko kuria thero and lock up registers ona register ciothe ni turorete cia kuria andu mahingagirwo kana mangikoma matwaritwo ithamirio and found no entry relating to the said Nicholas Oyo and Bob Jage between 1st October 2025 na to date. tutionete undu rakuruhanio nacio mureta Nicholas Oyo na Bob Jage aria muragwa moirwo kuma mweri imwe nginya riu mweri uyu brother yake igwitwo Nabat Ochieng akoiga atiriri it is difficult for us now kahida karito ithuĩ ta family that the military and police have denied having the twin custody na ruta borithi na biaru cia Uganda ni ciaregana ati matire na mundu witu ri this makes us wonder where are they ruta yuri atiriri andu aitu meku are they alive or taken elsewhere memuoyo kana hindi kundu kungi magitwaritwo mutumia wa Njagi etagwo Christine Njagi arauga ndona gatoro it has not been easy ni goto kaire karito no ru gatheti ni yarehe thirikari tobe turugamio haha nini tokatika mwalimu gimari thirikari ni ingirio ha na ingirio ha na kile gato muone bica ya Musalia Mudavadi tondu minister wa maundu ma maburi ma nanja tondu thirikari ya Kenya ikirete tamame na ndiragweta ona atia ndiragia kana andu acio ni kuria mari kana ekirete ki tamai me mutungi rugama page 6 Njoroge tondu riri tigana na icio cia igoti-ini ndeto cia andu maratunya na indo icio cia tawate succession icio ni ndikaria ngatheti tengagirira gwikira story ici nie icio ndikaria niona nigakora andu mena cira wa igoti-ini atia ngania na ngania maragia na ri ndaregire ni icio ndeto tutikaria tutikwenda gukarugamio mbaũ-ini tukiurio muya atia utonga wa ngania andu mutunya na indo biũ aria muratunya na muciana cia mundu ucio no ndeto icio ithuĩ tutigaciaria niguo kana tiguo page 6 kuratuka ni na cabinet reshuffle eroka president William Ruto ne agucenjia cabinet na ndeto ici Njoroge anytime wiki ino wenge no moigwe Kamau kana Githinji Njoroge wa Githinji thikiriria wega mubunge umwe kigatha njuge kuma Rift Valley arauga metereire ithurano cieko ciroka 27 kuratuka hena marauga tumaingate mbere hena marauga acha hena mundu motarakenagia Raila
he mundu mwe Raila arahete wira wa cabinet na kuratuika Raila ndarakenagio ni mundu ucio na riu tondu Raila ni arathire ri kuratuika mundu ucio umwe waziri ucio ni ekweherio. President arenda gwikira andu thiini wa cabinet yake kuma Rift Valley kuma Lower Eastern kule Ikamba-ini na kuma Western. Lower Eastern ni Ikamba-ini na Makueni na Kituye. Tathikiriria aria mekuheo wira ndugetare wiho. Rift Valley ni ndikaraga Rift Valley. Lower Eastern ni Ikamba-ini na Western. Na Western ni mwena wa kule kwa Mulembe Nation kule kwa Baluya. Njoroge ngurie mekurutirwo wira ha ni acio mekweherio nigetha mekirwo tajokeria mutijokeria kamwakira tondu gwatuka ni gwikwo reshuffle cabinet gatiba yugite kona andu igana 22 matiakira andu 22 thecigire ti andu kibaa utuge tondu gwatuka ni gugwikirwo andu a Rift Valley ri ni gugwikirwo andu a Lower Eastern ri ni gugwikirwo andu a Western ri na tiare cabinet irorete ko ni taji oru ri ni acio mekweherio nigetha a Lower Eastern mekirwo nigetha a Rift Valley mongererwo na nigetha a Western mekirwo na kuratuika Winnie Odinga ni agutwika waziri. Winnie Odinga no Winnie Odinga Winnie Odinga ndamwona gatheti eroiga will most likely kwina mweke munene muno land a cabinet position ni agutwika CS. kuratuika atiriri ona kiama gia KANU ri nigekuneana andu ni muriga kuona ngeithi ni mwonire president makigeithania na Gideon Moi. Yes. Ureciria ni ndeto ire kumaragia na ndionire ta hari thufu wanyuago. Njoroge twi hamwe na kuratika atiriri president arenda riri kama utareke twambe turore gatheti ire ratanya gatheti ire atiriri the president is expected to reconstitute cabinet to consolidate power across key regions. Taru igwe Raila ni arendetwo muno andu akira ni marasupportaga Raila muno andu akuria Lower Eastern Ikamba-ini niguo haya andu a Western ri ni marasupportaga Raila muno na Coast na Rift Valley ni kwa Ruto riu ri ni waigwa Mount Kenya yagwetwo mwandiki handu agwetete Mount Kenya he handu murona Mount Kenya egwetetwo cabinet cie kapuno eroka he muthiri reto haha reto riri Obongi ni athomithagia University of Nairobi tago Dr. Kenneth Obongi. He argues tathikiriria ruto ni athomi ni professor Kifisho na andu angi that Kenyan politics is now anchored on coalition building and not on ideology. Utetire une gucokanirira kwa matura kwa icigo gwachia maikanyitana guthondeka ngwataniro icio noti mwitiketi atia ruto akingirite na uhoro wa riri kinya mwita wa ideology ya riri hustler na gukuria ita bottom up niweyo no rikora tikatiri ni onete atiriri siasa cia Kenya onge akunyitithania andu na kuria maimete ri taiguorererwo without building coalitions no age gwathuru Njoroge wagithenjite ka oi kuratuika riu ODM andu a ODM maretindaga State House tondu president William Ruto ena bata muno nao in fact mwandiki arauga atiriri president akugerire othe angihota a control ODM ona kuratuika igongona reo ria miaka 20 ni huthu akaneana kanyamu kaigogona eni makongwire ena bata muno na ODM na ni waigwa reda gucokia power Rift Valley Lower Eastern Western regions ini muranyita urendiroiga andu aya muno ni mwaigwa tuguthikiririe pio ni mwaigwa hena reshuffle erekwo thirikari ni iracenjio kwina andu eru mekurehwo ni mwaigwa kiama gia KANU ni kirarehwo thirikari ni mwaigwa Winnie Odinga likelihood hena waya gutuika waziri ni waigwa ati ona andu aria Uhuru wa Kenyatta neanire ni atatu ona bacio matikuma tondu ni onanitie ndari na uru na Uhuru ni a ume kuma tweterera tuone tutigieterera kanyire kanu ithige ni awo tatuthie pejiti kama Uhuru aneanire unao niwe waneanire aikura tuka Uhuru allies andu aria hitoge giciria Uhuru allies ri ndeciria mutahi wa Kagwe mutahi Kagwe mundu gwitwo riri Likinyanjui mundu gwitwo Nderito Muriithi ona gutiko cidaheirwo CS CS yake kona igana by the way ni aingi tandika hau
nĩ aingĩ reke twandĩke kana ũrehe nyandĩke akoyo nĩ kũnoga thirikari rĩu no nginya tũkaroraga rĩrĩ yonire thirikari ndũgathake rĩu. Haya nĩ twanjie na mũrũ wa Njirũ Kabogo. Kabogo wa Wanjirũ. Kabogo Mũtahi. Alice Wahome. Alice. Rebecca Miano. Miano nĩ waziri? Ĩni. Miano. Haya. Ni Kinyanjui. Kinyanjui. Kainĩ kĩmarariganĩra nĩguo marĩ aingĩ. Kabogo, Mũtahi, Alice, Miano, Kinyanjui. Ũrĩa wori mietagwo atĩa? Kĩrĩ Mũtahi. Waruti wa wĩra mũingĩ wa mũingĩ. Rũkũ ĩni, Rũkũ no Mwembu na gũtirĩ ũtiganu wa Moi na Mwembu. Nĩguo. Nĩguo gũtirĩ. Rĩne twamwĩkĩra. Na Kabogo. William Kabogo, Mũtahi Kagwe, Alice Muthoni, Rebecca Miano, Lee Kinyanjui. Hena ũngĩ. Acio nĩ igana, nĩ atandatũ. Nĩ andũ atandatũ. Nĩ atano. 1 2 3 4 5. Nĩkĩ ndĩhariganĩrwo nĩ kũriganĩrwo ndĩhariganĩrwo atĩ nĩ mawaziri aya. Andũ mekũnyandĩkĩra ndĩ na njĩra tũriganagĩrwo nĩ kũriganĩrwo atĩ gũtirĩ. Na nĩ wageithio nĩ Siko Wangure. Kadore kana matwandĩkĩre Siko Wangure. Wangure. Siko Wangure ndakĩrĩ kwa ofisi yake ndĩke. Nĩ waigua nĩ gũkũrehwo Rift Valley. Tutinekĩra no tũtekĩrĩte by the way. Nĩ tũkũririkanio no igua rĩu Rift Valley yũke. Nĩ waigua Western nĩ roka na Lower Eastern. Na inyuĩ handona mũrĩ atandatũ. CS wa Maĩ etagwo atĩa? CS wa Maĩ etagwo rĩrĩ Eric Mũrĩithi. Ũrĩa wa kũrĩa Meru. Etagwo Eric. Ndio nĩtagwo Eric. Nterere. Tukĩkĩria. Haha itũrĩ. Anyita haha itu. Kwa Mount Kenya ina rĩrĩ ina position cigana cia CS. Bathe Kirinyaga gũtirĩ waziri. Kirinyaga gũtirĩ CS Kirinyaga hakuna. Na nĩ kũrĩ PS. Murang'a nĩ kũrĩ CS. Ni Alice Wahome. Alice Nyeri Mũtahi Kiambu Kabogo Nyandarua ntwaigire. Laikipia ni kwa Miano. Nyandarua nayo tũtaneirwo. Nyandarua na Kirinyaga tũtirĩ. Na nĩ kũrĩ ma PS taru PS wa barabara no wa Nyandarua na PS wa ũgima wa mwĩrĩ Muthoni no wa Kirinyaga. Anyway, ĩyo issue nĩ no kweherio nĩgetha gwĩke atĩa? Position. Njoroge. Tuthiĩ page 8. Na mũtikathake atĩ kĩrĩa. Tuthiĩ page 8. Gũkorwo wĩkonotete rĩ, mũndũ wĩkonotete rĩ. Ndahana wĩna ihĩndĩ. Na ihĩndĩ tirĩ nyama. Tuthiĩ page 8. Aiko gwĩ kĩndũ gĩgũikarĩra ODM mũndũ gwĩtwo Kamau wa Kang'ethe. Nĩ kĩĩ gĩkũmaikarĩra? Nĩ gũkorwo Raila Odinga atarĩ ho. Mekũritũhĩrwo? Mũno. Nĩguo ngarĩtie rata. Nĩkĩ? Why? Tondũ wa mbere, there is no clear successor. Raila ndatigĩte iga atĩrĩrĩ, igĩkehera rĩ. Ng'ania wa ng'ania rĩ. Noe wĩra wakwa. Haya, ningĩ rĩu kĩama nĩ kĩrarigwo atĩrĩrĩ, tũikare kwa Ruto kana twehere. Na ngĩrora kwĩna mũgayũkano wa rĩrĩ. Ithe turonio nginya ngathĩti iria kiuga. Aya matirenda gũikara kwa Ruto na aya mendaikara kwa Ruto. No njĩra ĩrĩa hũthũ rĩ ya ũgũkona wathani rĩ nĩ gũikara kwa Ruto. No yoguo. Ruto rĩ Ruto angĩcoka rĩ 27 rĩ agathio mĩaka 5 itugu. Haya mĩaka igana 5 kũngĩngĩra mũndũ ũngĩ rĩ agathi mĩaka 10. Koguo kũhũthũ kwanyu gũcoka wathani-inĩ rĩ nĩ kũhĩtũkĩra President Ruto. Mandĩrĩ kwarĩ mũthĩ kaigana mũthĩ thazi. Mũthĩ nĩ kana. Deputy Party Leader wa ODM rĩ etagwo Godfrey Osotsi. Nĩ senator. Nĩ senator. Arauga atĩa? He spoke of Raila's insistence on unity. Taigwe, in my private meeting with Raila Odinga. Hĩndĩ ĩrĩa tũranagia keheri-inĩ hatarĩ mũndũ ũngĩ twĩna Raila Odinga. He said the ODM party must remain strong. Ajĩraga atĩrĩrĩ arenda kĩama kĩa ODM gĩkorwo kĩna hinya mũingĩ na gĩtũre kĩna hinya. Bring in more people. Kĩrehe andũ aingĩ and have a strategy of gather all, scatter none. Na magĩa na mũcoro wa tũcokanĩrĩrie othe na tũtikaingate ona ũmwe. Aya kau nĩ kega. Gather all,
scatter none. Rehe andå othe hamwe ndukahurunjio nao ndugate. Kau nä ndakoya gaka rä u nä ko ndä hå thä raga onani. Gather all scatter none. Ĩyo nĩ nĩyo nguo. Rehe andå othe hamwe na ndũkaingate ona ũmwe. Gather all scatter none. Haya. Tũrĩkia ndeto ici Njoroge. He mũndũ tararia wega. Hena loose cannon ni ũngĩ. Hena loose cannon. No atiritana paka mugeta ritwa. Ati those who have benefited the most from Raila Odinga when he could talk and walk are showing Baba the middle finger when he's dead. Aya. Ati? Ndio umeona au? Neha. Those who have benefited the most from Raila when they aria ma benefited muno kuma kwi Raila Odinga magunekire muno kuma muno hindiria ari muoyo na hindiria etwaraga na maguru make umuthi uyu Raila mukuo ri mareka atia ni maramwira to achati ne roko uguo tukuthira gwe tonje tukiriaganu sawa they were waiting for that moment to display their greed nende maraonania mukoroko wao ni andu akoroku riu marerwa atiriri Ruto will not be there to save them. Ruto ndakamuhonokia inyue mutigathie chirete mukohocia riu he Ruto. We shall never allow disrespect to Baba just because he's dead. Tutigetekera Baba aimogete yote tone akuite. Ucio ni mundu witwa Caleb Amisi. Haya mutahiwa kaigano na no araringwo. Haya turikie na page 10. Gachagua aragire guthima thiko ma Raila niki. Ino ni page 10. Why Gachagua stayed away from Raila's emotional farewell burial. Ogwicira nike kiragiririe mweshimiwa mutongoria kama kia DCP Rigathi wa Gachagua age guthie macakaya ona kana mathiko ma Raila Odinga. Ni gatheti ya Umuthi ya The Standard page 10 yandikite ti ndeto cioka na Kamau kana Njoroge. No ti Gachagua waritie ndeto ici ni andu marathathaura nike kiragiririe kiatia athie tondu we mwenyewe ndekete atia tariu omwe areto Kipruto Arap Kirwa former minister aruga atiriri it would have been hostile nikugira ari koru had he attended koroni arathire mathiko mau. Unlike Uhuru who had a warm history with Raila, Gachagua's relationship with him was strained. Urata wa Gachagua na Raila ri ni urari na kiria na magesha niguo koguo nduhana ta wa Uhuru koguo ru Gachagua ngirokire ku ri ni kugirari na kuhiu arata a hakuhe muno a mundu gwitwa Rigathi wa Gachagua kioteti Johnny Metho wa Nyandarua Jonyoto wa kura Muranga na Karungo wa Thang'wa marauga Gachagua chose silence to show statesmanship, emotional intelligence and deep respect. Ati Gachagua niko kira arakirire hindi no Raila arakwite we ndanaria neyo ni njira ya kumucakaya na kuonania gitio kinene muno kuri no ni macokerio ni Tony Gachoka no Tony Gachoka disagreed calling Gachagua's absence a failure of leadership. Ati kwa guthigwa Gachagua ni kuonania he ihoro riekere utongoria he no tingia ru utongoria-ini wake niguo Tony Gachoka arogi Gachagua Raila atanahuruka ri gatheti no rauga tinie ri ati Gachagua ni augite uhoro wa bacteria na virus augite atia ndigocokera kuna video yo kuo no ndikumicokera nanyita niki ndikumicokera tondu ria tiri tiganu wa uria uga na ndacokera ri nguhana tari ni ndauga okay no ni nyandike hau ni gatheti twa no mundu agithi page 10 hothe ni handike ugera guthoma guo Gachagua igire ri yarikitwo ha ndeto ni nyandike ha it is quoted ndeto cie hau no twakirwo atiriri kira kiratumire age guthie andu ake marauga aronire gukira na gukira Njorogere ni kuonania utongoria ni kuonania ugima ni kuonania gutaukwo kwa undu uria wiho na ina gitio kinene muno na mutigaire no mundu gwitwa Tony Gachoka regana na uhoro ucio auga kwaguo gwa Gachagua maundu-ini maya mothe magikuo kia Raila ni failure of leadership. No Gachagua ni andikire mitandao-ini yake ya kijamii na akiandika na agicaka ya Raila Odinga no gwatika atiriri despite the warm words iri andikite mitandao-ini ri insiders kama insiders no ni igatha njuge ni andu aria me hakuhe fiu na mundu they say Gachagua deliberately skipped the funeral aregire guthima thiko to avoid possible hostility ni undu gutikaya kumira ri ngahiha from ODM supporters kuma kuri andu wa ODM following weeks of political tensions before Raila's death. Tondu Raila atanakuwa ri urugari wake uteti wari iguru muno muno koguo ati agirathire ku ri
andu a ODM ri ni mangirarehire ki mathina ma kiuteti kurigana na andu aria mandikitwo ni ngatheti to nicio tukumuramura gatinde to twetungeire aca ndakora nwageithio ni Cikongure kuma ofisini ya deputy president Cikongure ndageitheka muno ari kuri Harambee House Annex ndageitheka ni wageithio ni Dr. Githae niguo ndageitheka Mr. Githae na wacoka wageithio ni mundu gwitwo Dr. Kamau Olanet na ni wega tugatirere waziri Rebecca Miano no wakumanda Nyandarua tiga gututunya mundu Njoroge kwao ni Ndaragwa Nyandarua ya tiga gututunya mundu Miano ni wagwitu I apologize yes please apologize na Miano ni athondekete tourism muno igathie wega no uria thungu maroka ingi maundu ma tourism ni mathiete wega muno kuma Miano oya mundu wothe wa Nyandarua agitumwo handu hagiraga muno wira ucio thakaraga muno iko ni faida niguo faida kana uriona handu mundu wa Nyandarua athiete haka gukinyanira no cio rauga muri amenyerera muno kwaria ndeto njuru cia Nyandarua ndi haha atiriri hena murata wakwa gwenda kuhe pole Reverend Stanley Gachanja wa kanitha wa ACK kuria Matuguta ni kuria Githunguri Kiambu ni aratigirwo ni mamu wao mamu etagwo Teresia Njeri kana nyina wa Gachanja wa haria kawaida indu kawaida kuria Kiamba ni aramatigire pole sana Reverend Stanley Gachanja wa kanitha wa ACK Matuguta Githunguri Kiambu ni gutigwo ni mam Teresia Njeri kana nyina wa Gachanja kuma kawaida pole sana tukunyitanira maundu-ini murata wakwa muno Reverend Gachanja ndathoma ndumirire ndatumirwo ni a Kenya ri na gikondra hitia Kenya munjire marauga atiriri kama una nigwenda with all due respect marauga atiriri miario ya Kahiga ndirari miega no miario ya aracokeirio ni mundu gwitwo Gladys Wanga ona yo ti miega tondu Wanga aracokeirio hau araigire atiriri karaini ni gacorwo ati karaini ni gacorwo ati ka ithuĩ riu tutiri aratanyu kana nona ithiru akanyita kandiko gaku gatiriri araugire atiriri Gladys Wanga ni macora kamukururo ka athiriti no nyita ni gwenda gatiriri Gikuyu hati andu ruriro agikuru rokira no ndrai gatiriri thina wi haha kuringana nani na kuringana na mwirori akijira mwirori ajira atiriri ni tutige kugukania andu makiria no anyita tondu merio ya governor ucio wa kurugo gwitwo Homa Bay ucio chairperson wake makia ODM wa chairperson wake makia ODM ona merio ni agirie go scrutinize ne roro yo neke kana ina kunyithania bururi kana ko gayukania makiria tondu Kahiga ona go Kahiga ni araririe ri Gachagua uraririe tondu nake anu ararehire ritwa riau ria deputy president wa tene Rigathi wa Gachagua no anyita ni akenya maanduma ni ndiraiga ni no speaking ni ndi mwana wa ruriri na ti ruriri rwa Gikuyu ruraririe acha ti Gikuyu kiraririe kogo Gikuyu to gitikamenwo na Gikuyu gitigacambio ni mundu ti Gikuyu kiraririe iyo ni miario raririo ni mundu binafsi ogwitwo governor Mutahi wa Kahiga ti ruriri rwa Gikuyu ruraririe riu nigo ndaiga marakiuga atiriri ni tukire mundu gwitwo governor wa Homa Bay atiriri mutiga gitumene tiga gutucorera kamukururo igothe turi bururi ndanacorera Gikuyu acha araigire arata ang'ani na arata mundu tiruriri okay fair enough fair enough fair enough okay